Mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, njĩtagwo Charles Mwangi na ndĩrakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ egũtũngana nawe handũ ũkoretwo ũkĩmũhoya, atũngane nawe kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo ndũ subscribe ĩte, ũka follow kana ũka like YouTube channel itũ, tafadhali ĩka ũguo ona social media pages iria ingĩ. Karibu mũno na Ngai akũrathime. Thengiũ mũno. Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mwana Mwathani agocwo. Nĩ kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe nĩgetha twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Na tũrathiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo naguo ibuku-inĩ rĩa Ruth. Na ũrutani witũ mũthenya wa mbere nĩ hinya wa ũira. Andũ maugaga atĩa ũhoro ũkwĩgiĩ? Ũcio nĩguo ndĩrenda tũrore tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrĩa Ngai ateithirie Ruth na Naomi nĩgetha magatuĩka a gũcokererio na agĩtuĩka wa kũmarĩhĩria. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩrora na twarora thĩinĩ wa rũgendo rũu na ithuĩ tũtuĩke a kwĩruta na tweruta tuone Ngai agĩtũcokereria hinya wa ũira. Tũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luku igĩrĩ rĩa Ruth igĩrĩ kuma mũraini wa 11 atĩrĩrĩ, Boazu akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ndĩkĩtie kũmenyithio maũndũ mothe marĩa wĩkĩte nyaciaraguo kuma hĩndĩ ĩrĩa mũthuriguo aakuire, o na nĩmenyithĩtio ũrĩa watigire aciari aku na bũrũri wanyu, na ũrĩa wokire gũtũũrania andũ ũtoĩ mbere ĩyo. Icio nĩ ciugo cia Boazu. No nyende gũkũririkania tũtanakinya haha nĩ kũrĩ maũndũ Ruthu ekĩte. No Ruthu ndangĩeciririe nĩ kũrĩ woĩ maũndũ macio. Nĩ kũrĩ mũndũ woĩ maũndũ macio. Nĩ ũraririkana akĩrega gũcoka na akiuga Naomi ndũkaningĩrĩrie gũcoka, niĩ ngũrũgama nawe na kũrĩa ũgathiĩ nĩkuo ngathiĩ, kũrĩa ũgakuĩra nĩkuo ngakuĩra, andũ anyu magatuĩka andũ anyu. Akĩrũgama na Naomi one mũtumia mũkũrũ hatarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Na magĩthiĩ kinya Bethilehemu kũndũ atoĩ na kũndũ kwa andũ atoĩ. Nĩ eekĩte ũguo na njĩra ya wĩtĩkio akĩmenyaga atĩ Ngai wa Naomi aya gũkorũo hĩndĩ ĩmwe nĩ akamũririkana. Tũtiĩrĩtwo thĩinĩ wa Maandĩko kana macoka Bethilehemu nĩ harĩ handũ Naomi macemanirie na Boazu, no Boazu nĩ arera Ruthu atĩrĩrĩ, tokorwo ndũĩ no nĩ njũĩ, nĩ ndĩkĩtie kũmenyithia, kũmenyithio. Nĩ harĩ ũndũ wekĩte Ruthu na wawĩkagĩra hitho-inĩ. Nĩ harĩ ũndũ wekĩte Ruthu na ndweciragia nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ. Nĩ kũrĩ ũndũ wekĩte na ndweciragia nĩ ũkamenyekana. No reke ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga maũndũ marĩa mekirwo hitho-inĩ matuĩke ma kwanĩrĩrwo na ma kwanĩkwo ũtheri-inĩ. Ũguo nĩ ũira wa Ruth wathiĩte mbere yake na nĩguo arerwo nĩ Boazu akerwo nĩ ndĩkĩtie kũmenyithio maũndũ marĩa mothe waneka na marĩa mothe wekire Naomi. Na kĩrĩa kĩrĩa tũngiũria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ũira waku ũhana atĩa? Andũ makũĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Mĩtugo yaku rĩ kana character yaku rĩ ĩkoragwo ĩhana atĩa? Ũĩkaine nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega ĩ kana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa moru? Ũĩkaine nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa andũ makũhete ĩ kana ũĩkaine hihi nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũra-thoni na maũndũ mangĩgũconorithia? Ũira wa mũndũ nĩ ũkoragwo wĩ wa bata mũno. Na harĩ maũndũ ũngĩka mũthenya wa ũmũthĩ ndũreciria atĩ mbeũ ĩyo nĩ ũgacoka kũmĩgetha na magakũrũmĩrĩra thutha-inĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ twĩkaga tũrĩ arutwo rĩrĩa tũroria mawĩra kana tũrenda gũthiĩ nja cia mabũrũri ma na nja, bairo itũ ikagirwo cukuru kana hihi kũrĩa twarutaga wĩra na maũndũ ma gĩconoko kĩrĩa marĩa twekire magatuĩka ma kuonekana. Reke ngwĩre my brother na my sister, tũtiĩkaga wega nĩgetha tũmenywo nĩ andũ, no twĩkaga wega nĩ tondũ wa rĩrĩ, weka wega nĩwe weĩka, na wega ũrĩa ũreka mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũtareciria nĩ kũrĩ mũndũ ũkaũmenya kana nĩ kũrĩ mũndũ ũgatuĩka wa gũkwĩra ũhoro wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ ũrathiĩ mbere yaku na hĩndĩ ĩmwe nĩ ũgatũngana na Boazu akĩrĩ atĩrĩrĩ nĩ ndĩkĩtie kũmenyithio maũndũ marĩa mothe waneka nĩ ndĩkĩtie kũmenyithio kĩo gĩaku thĩinĩ wa wĩra nĩ ndĩkĩtie kũmenyithio ũhoro wa integrity yaku atĩ indo ciora-rĩ citiarigirwo nũ wora nacio Tondũ we ndũrĩ mũici, nĩ ũtuĩkaga mũndũ wa kumbũra na ũkahithũria maũndũ marĩa mahithĩtwo. My brother na my sister, character yaku ĩhana atĩa? Nĩ kũrĩ maũndũ merĩ, ũmwe wĩtagwo character, Andũ na character nĩ kĩrĩa we ũrĩ. Reputation rĩ, nĩ ũrĩa andũ meciragia ũhana. Na tokorwo hihi tũraria ũhoro wa reputation ya Ruth, no no nyende gũkũria atĩrĩrĩ, reputation yaku rĩ, ĩkoragwo ĩhana atĩa? Na arĩ korwo Ngai atũteithia nĩgetha tũgĩtũra mĩtũrĩre itũ, character itũ, reputation itũ na maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga magathiaga mbere itũ, na Ngai ndakagĩa hinya wa gũtũhingũrĩra mĩrango tondũ tũrĩkoraga Boazu agatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩkĩtie kũmenyithio maũndũ marĩa mothe waneka. Nĩgetha tũrikave, my brother na my sister, nĩ tũmenyere reputation itũ, nĩ tũmenyere gĩtĩo gitũ, ona character itũ ndĩkanatuĩke ya kũhakwo ndoro kana ĩtuĩke ya gwĩka atĩa, ya gũthũkio nĩ mũndũ, tondũ Ngai nĩ ahũthagĩra character na reputation itũ gũtũhingũrĩra mĩrango. Rĩrĩa ngaheo reference, marũa ma reference na hũre thimũ rĩ, ngerwo atĩa ũhoro ũkwĩgiĩ? Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtũririkania atĩ nĩ hakoragwo na importance ya kũmenyera character itũ ona reputation itũ, na maũndũ marĩa twĩkaga onokorwo tũmekagĩra hitho-inĩ nĩ makinyaga handũ na magathiĩ mbere itũ. Mwathani, ndũconorithagie arĩa manakwĩhoka na arĩa maneka wega magĩtĩithia rĩtwa rĩaku. Teithia my brother na my sister atĩ maũndũ mega maneka marothiĩ mbere yao ta ũrĩa reputation ya Ruth yathire mbere yake na agĩtuĩka wa kuonekana nĩ Boazu. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtũruta thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Reputation and character yaku ĩhana atĩa? Ngai arotũteithia tondũ maya nĩmo maũndũ marĩa Ngai ahũthagĩra nĩgetha eke atĩa? Atũcokererie na atũrĩhĩrie. Nĩo Ngai ahũthagĩra nĩ ũndũ wa recovery itũ. Rathimwo nĩ Ngai na asante sana. Thank you mũno. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa. Uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ ona kwĩrorera. Asanti sana.